Rĩrĩ mathukuru maingĩ marathiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ arutwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2026, aciari thukuru-inĩ imwe mwena wa Kĩeni mararĩ na nganja mathukuru maya kwaga kũhingũra kumana na kũhoboka gwa cioro mathukuru-inĩ maya. Ta rĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgĩa, na tũtirauga cukuru ĩno nĩ ĩkũhingũrwo tondũ cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgwa. Mwena wa natharĩ naguo ona tũugĩte tũtikũgĩa ciana ingĩ tondũ natharĩ itũ nĩ kũgwa ĩragwa, ona ciana citũ ihana o rũkũngũ. Ciana icio ndakwĩra population ĩra approach 500, twana tũu nĩ tũingĩ mũno. Cioro iria nyingĩ citũ nĩ ciacinkire nĩ ũndũ wa mbura ici changes ya rĩera ũguo ũrona kũraikara gũkĩgĩa mbura irakĩra. Cioro nĩ ciacinkire na igĩthũka. Icera ritũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Embaringo rĩkĩonania ciana igĩteithĩria cioro-inĩ cia mbaũ iria itarĩ na ũthiũ mwega, kũrĩa aciari marauga cioro cia mahiga no igĩrĩ tu, na thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo makĩria ya 500. Mbunge witũ ti rĩmwe kana merĩ twanamwĩra ũhoro wa cioro, ti matatũ, through chairman witũ wa BOM anerwo. Hamwe na ũguo makiuga thĩna wa irathi nĩ ũkĩrĩtie njano, kuona mũmbunge wa Kĩeni Njoroge Wainaina amakĩire o kĩrathi kĩmwe tu na marabatara irathi inya cia grade 1 nginyagia grade ya kana, amu ciana nini irathomera irathi irĩ na heho na rũkũngũ rũingĩ. Agio ciana igatwarwo ma private tondũ wa cukuru ĩno itũ. Tũngĩhoya Ngai na njĩra nene atuĩke mũtuĩke ũtũnyitĩrĩra ta thirikari, tũrũndĩrwo cukuru ici ituĩke kũhanana na cia iria ingĩ. Tuonaga cukuru iria ingĩ kũndũ cukuru ciĩ thaka ciĩ nginya na tairo. Tũngĩhoya ihoya tũtuĩke a gũthondekerwo cukuru ũyũ witũ ũtuĩke wa kwagĩra tũhanane na ciana. Irathi rĩ tũtirĩ, ũma nĩ atĩ ona ciana kinya ona igĩũka rĩ, igĩthiĩ gũthoma rĩ, roka kũrĩa ciana irathomera rĩ, gũtirĩ gũtigũthiminde, roka tũgũraga hakuhĩ mwana kiuga nĩ kũrĩkia, no tũrĩ no tũgũraga after 2 years tũkagũra roka. No thirikari, tondũ tũngĩkorwo twaheo kĩrathi kĩmwe nĩ thirikari kĩa NCDF na twĩna population ya ciana kuma ira approach hakuhĩ 500, tũkuona rĩu twĩna thĩna, tondũ irathi ingĩtuĩka nĩ double streamed ciothe, nĩ ũkuona kũrĩ twana tũmwe tũrĩbatara gũkorwo tũgĩthomera irathi icio cia mĩaka ya tene iria aingĩ aitũ tũrĩ ciana nocio twathomeire. Aciari aya makĩũria andũ a wendi mwega, thirikari, kaunti ya Nyĩrĩ ũndũ ũmwe na mũmbunge kũmanyitĩrĩra nĩguo mahote gwaka irathi ici na cioro, kuona nginyagia cia natharĩ itirĩ na kĩoro, kuona onakĩo nĩ kĩrĩkĩtie kũhoboka. Twĩna koro kanini mũno makĩria karĩa kararĩ ka natharĩ, na ngwenda kuga nĩho arutani marakorwo magĩthiĩ, na nĩ koro kanini, koro ga kanyũmba kamwe ga kamũrango kamwe. No nyende benchmarking nene mũno ĩkwo nĩ atongoria a kaunti ya Nyĩrĩ, mathiĩ kũrĩa kwa Ndĩndĩ, tũtige kwĩrĩrwo Singapore kũndũ tũtakahota gũkinya, nĩ mathiĩ haha ha Ndĩndĩ Nyoro, mathiĩ mone cukuru ũrĩa cihana, tondũ niĩ ndonaga TV, nĩ wathiĩ gwitũ ciana kinya mũcuha gũtirĩ, ona ona MCA, ona governor, ona aya ma MP matitũrehera onakorwo nĩ kamũcuha, ciana cionaga gũcuha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.